nä kiumia kä ngä kuma rä a twä rä gainä na akånyita å geni gå kå kwa irio to gä theri kwä raga haha tå rugaga å gathoma maå ndå maingä megiä å rugi na må thenya wa må thä nderwo njä kä re nä mbici å rä a twagå korwo tå kä ruga nake na må ndå ti å ngä nä thåita nä kä wora å guo no mä hang'o na niä ndä rakiuga tondå nä wakä njaria rä to nginya ngä oneke rä u ndikä rä gå kå kwa irio to gä theri na muthenya wa muthi tukuruga honey glazed pork ribs nicio ici ngurwe itu mbaru cia ngurwe tugucoka tuthondeke kindu gitagwo potato wedges na tuthondeke garden salad na tugukorwo na ka juice ga kwigurira o haria nduka-ini kinjire indo ici ciothe cia ha metha-ini ni ndu na ndu riu tukwambia mwena uria twina juice iyo ndakwira ni ya nduka-ini haria mbere twina uki twina sesame seeds tomato ketchup twina cucumber twina rosemary twina garlic twina turmeric twina ginger cumbi twina waru twina paprika twina black pepper hena gitunguru hena dark soy sauce hena hoho ya rangi mutune twina nyanya na twina lettuce na mbaru citu cia ngurwe na maguta riu maria tugwikorwo tugitumira kuruga muthenya wa umuthi tutikianjie wira twanjie wira na ngwenda undeithiririe mwena ucio tuguthondeka salad gaitu ugutumira gitunguru tumire hoho na nyanya na lettuce na cucumber ciothe ndicitinangie ciothe ucitinangie piece tunini tugucoka tucitukanie haha ndakorwo ngĩigĩrĩra waru ciakwa no kũrigariga cihioro hanini na nĩ tũgwĩkĩra gacumbĩ o kanini tũcoke tũciĩkĩre ga turmeric rĩ ĩtagwo bidhaa ya ngoikoni ngoikoni nĩ rangi wa yellow haha ndĩrenda thondeke ka marination karĩa tũgũthondeka na ngũrwe ĩno tũmĩkĩre mũcamo nĩ tũgwĩkĩra gacumbĩ tũcoke twikire ka black pepper tugucoka twikire ga paprika ro kanini tugwikira ga turmeric na ga soy sauce ito jigwiroga ni dark soy sauce ino ni dark soy sauce ongerera gacumbĩ oro kanini twikire maguta ni mateithagiriria marination iyo igire thiini wa nyama ĩrĩa ũrathondeka yes hindi yothe ũrathondeka salad ri nyanya ni endaga ikarutwo mbegu tondu hindi ĩrĩa wekĩra mbegu yaku ri salad yaku ĩgĩaga na maĩ koguo ũgĩũka gũcavu ri uritahagie kahana ta ina thubu na kiruta mbegu na haha marination ine yakwa ri ndongerera gatangauthi na gitunguru gia saumu na mbegu ici cia nyanya no njire mwe ndagacite okorwo ni agucoka ruge gitoero no acihuthire icio no ahuthire baadaye andå aingä mendete gå thondeka gacumbari na gitångå no rä u rä rĩmwe gĩtũngũrũ nĩ kĩremaga kũrĩka nĩ kũrũra no kaigua mũndũ akiuga nĩ atigwo na mũcamo ũcio wa gĩtũngũrũ kanua mũndũ ekaga atĩa gĩtũngũrũ nĩgetha gĩthire mũcamo ũcio wakĩo kana ũrũrũ ũcio rĩ no ũgĩkĩre maĩ-inĩ mahiũ kana ũgĩthambie na kĩndũ gĩtagwo vinegar na rĩu vinegar ĩyo rĩ no ĩteithagĩrĩria kũnina bacteria iria cingĩkorwo ciĩ salad-inĩ ĩyo ũrathondeka tondũ salad rĩ salad tugaga nĩ cold preparation hatirĩ kĩndũ kĩrarugwo koguo bacteria no ciũke na ihenya harĩ irio icio ũngĩkorwo ndũrorete ũtheru gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩrĩ ũngĩmenyera kũrĩa gĩthĩ rĩ nĩ gĩteithagĩrĩria gũthondeka gĩthũri ũngĩkorwo nĩ ũrĩ thĩna mũno wa gĩthũri rĩ ona nĩ kwĩragwo no ũtinie nuthu ya gĩtũngũrũ gĩkĩ ũgakĩiga harĩa mĩtwe-inĩ yaku ya ũrĩrĩ kana rungu rwa pillow ũngĩkorwo nĩ ũhinganaga mũno wĩ toro nĩ gĩteithagĩrĩria mũno na ndaruta nginya mbegũ cia cucumber oho njĩrĩte ona mbegũ cia cucumber ũguo tugire ũhoro wa nyanya kĩu no nginya ũrute nĩgetha salad yaku ndĩgakorwo ĩna maĩ mũno
na riu ndirenda haha iguru-ini ino yakwa ri nyongerere ka rosemary o kanini no nginya tuikare tugethagira nguru ino mucamo hindi ria ureka marination ri to nginya ati umeige ningi muno ringi ndu ukiri na ihenya ageni aria urakirugira makiri na ihenya koguo ndugukimeiga ningi muno na ndagika 20 kana ndagika 30 ri ni ciganite riu ndirenda njigirire mbaru itu ihie kahora nikio ndanyihanyihia kamwaki tiga nguruwe ri no uruge mbaru cia nyama ingi o uguo uraruga kana nguruwe tu iruga uguo nyama ici ingiri ona ko no uruge o ndiraruga ri taru tuge ni mburi ri mburi ndiukaga wega na uki koguo yo ndugugikira uki kana ona ng'ombe no riu tuge ni kindu ta nguku ri nguku no wikire uki tuge ringi uraruga kindu gitagwo chicken wings kana chicken drumsticks icio ni ciagagira muno hindi iria cina uki tuguciga haha igite mai tugucoka tuci deep fry nigetha riu turicirikiriria uria ngukwiraga gitunguru giki tutigitie ri nikia wira ucio wa waru ugukirenga murengere witagwo julienne to stripes nikurenga uguo mwena uria muraihu ri utinie naguo gitunguru kiu ndigwo ni kiruru nikiarura riu uria ubatie gwika ri rehure maithori uria ubatie gwika ri ni hindi iria yothe urandiru na gitunguru ri ugaikara moko maku mena mai koguo mwiro ino wake ni ndarira nona moko ukorwo moko maku kuma haha wrist-ini ri mena mai hindi io ndungikorwo ukirira na kuri andu makiugaga no uthecererie kiwaru haria mbere ya kahiu tondu onakio kiwaru gikirio na mai ndakiria no tukuhurwo nduri muhuru kurura ni gitunguru kia makaundu na rucio ndukarira warira rucio ri nitukamenya ndunathoma uria kwagiriire haya gihe wira ungi riu no nyone tungikiamba kunyua mai tukimenya ni afya tabeto nyua mai atikire thina ukiri mwega mwiroreri wa Inooro TV nie ngetwo Gikarati na ni ndiracokeria Inooro TV ngatho magikungwira miaka yao 10 ya umemerekia ni undu wa kuhe kanya ga kurehe thenema ciakwa guku ikonanio thiini wa Inooro ngakiuga atia Ngai arathime Inooro TV muno na Royal Media Services yothe magikungwira miaka yao 10 ni matuikitie mbere ni undu wa gutuhe chance guku kwao riu nie ndacoka gwakwa Runda ndathondeke thenema ingi ni yoke mukene oikarage okiruragira Inooro TV Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Uigithia wa migunda ni ufataraga mitaratara mirumu nigetha ukuhe umithio. Muthenya wa Jumatatu tariki 17 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini. Makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited. Nderetine ya wendia wa migunda ndukahitũkwo ni nderetine ya mwanya. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nikio njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Walehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apu na time mbĩaiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Maguta ma kũruga waru rĩ nigetha makĩhiũhe na ihenya mendaga ũgekĩra mwaki mũingĩ. No tuge ndũkĩrĩ na ihenya mũno rĩ ũngĩkorwo ndũgũkoretwo watherũkia waru ciaku rĩ maguta harĩa mambagia kũhiũhĩra rĩ ũgaciĩkĩra o ũrĩa maguta marathi makĩongagĩrĩra ũrugarĩ waru ĩyo yaku ĩthiĩ ĩkĩhĩaga wega nigetha ingĩrie mwaki nginya thĩinĩ. No tũrathoma. Ĩni. Haya, ũndũ ũngĩ ũmenyaga atĩ maguta nĩ mahiũ. Maguta rĩ maguta umenyaga nĩ mahiũha wona makira harĩ igũrũ wona matiraruta bubbles
na nĩ mahoreru wega na harĩ handũ rĩu mangĩgĩkinya wone mahiũha mũno rĩ nĩ ũkoraga nĩ mambia gũtoga. Na rĩu hĩndĩ ĩyo makinya hau gũtoga rĩ nĩ kuuga nĩ makuhĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo boiling point na mau tũkĩragwo mũno ti mega ma kũruga. Na niĩ ndĩ mũndũ wa gũthiĩ harĩa kajimu-inĩ mũno na nĩ tũgĩkanagio maguta mũno indo cia kũ deep fry. Ingĩka atĩa wages icio nĩguo ngorwo ngĩruga wages na ndĩna deep fry na maguta? Angĩkorwo wages waru ciaku urenda kũruga citarĩ na maguta mau maingĩ rĩ uthondekaga ka marination ukamekĩra mũcamo utuge utumire cumbĩ utumire turmeric ĩno tũgwĩkĩrĩte na paprika kanini na tũmaguta tũnini ta tũtũ twagĩkĩra haha nyama-inĩ ĩno ucoke no uciruge na oven. Okay. Rĩu rĩu nĩ kũrĩ potato wedges, nĩ kũrĩ ndoma wedges kana gũtirĩ na ngwacĩ wedges? Mũrengere nĩguo ũratũma kĩndũ kĩu gĩtagwo wedges tondũ ona tuge nĩ ngwacĩ ũngĩcirenga ũrĩa chips ihana rĩ no ũciĩte sweet potato chips. No rĩu wedge nĩ mũrengere wa waru ũyũ. Oyaga waru ũkamĩrenga maita mana nayo wamĩkomia ũmĩrenge round kana slices ĩyo yahĩa nĩyo twĩtaga sauté potatoes. No ciothe no waru. Na ici irio mostly cirĩagwo mathaa ma ranji kana breakfast kana nĩ cia dinner? Ici rĩ ici no ũcirĩe mathaa ma ranji kana tuge ũcirĩe ciĩ dinner tondũ kĩndũ kĩmwe nĩ it is a complete no tuge nĩ ĩna kila kĩndũ tondũ nĩwona twĩna protein twĩna starch na twĩna vitamins na fiber harĩa salad-inĩ. Koguo irio icio rĩ nĩ igũkorwo igĩteithia cina madini marĩa mothe mwĩrĩ ũbataraga nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire wĩnjikinge na mĩrimũ. Koguo nona nĩ irio igũkorwo igĩgũteithia. No rĩu tuge twaru gwĩ kũrĩ andũ mendaga waru rĩngĩ gũkorwo na twaru breakfast. Rĩu twaru tũtũ no ũthondeke tũkorwo twĩ twa breakfast ũtukanie rĩu na indo iria ingĩ na gasaladi na rĩngĩ ũgĩkorwo na indo ingĩ rĩu cia breakfast iria cia kawaida. Na tiga nyama ũngĩrĩanĩria na waru nĩkĩ kĩngĩrĩanĩria nacio? Waru no ũrĩe ona ũtarĩ na nyama ũrĩe na mboga theri ta rĩu salad ĩyo twathondeka tũrĩe nayo. Na nĩkĩ ndĩrona ndũracirũgucũkania ndũrakoroga? Ũngĩcikoroga rĩ hĩndĩ ĩno waru ĩrahĩa rĩ yambaga kũhana ta yatuĩka soft kana ĩkahũtha. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wamĩkoroga na gĩciko gĩaku rĩ ũthiaga ũkamĩgũtha. Koguo no ũmĩtinangie rĩngĩ waru ciaku ũkĩruta rĩ maguta-inĩ rĩ cikorwo cienyũkangĩte na tũrĩa twenyũkanga ũrĩa maguta maya marathi macurĩte tondũ mahĩte tondũ nĩ tũnini rĩ nĩ tũtũmaga maguta mau macure koguo maguta makagĩa gĩko. Ndekire kĩgerio itana graduate na kĩrĩa kwa ndarugire wedges ici ndiathigire waru ciakwa ndacithondekire wedges ũguo cina makoro ũgĩcithambia. No ndathambĩtie wega ciarĩ theru biũ ngĩciruga ũguo na makoro. Nĩ ndahĩtĩtie? Ndwahĩtirie. Hĩndĩ ĩrĩa waruga waru ĩyo yaku ĩna makoro rĩ rĩu tũmĩcenjagia rĩtwa tũkamĩta kĩndũ gĩtagwo jacket potatoes. Jacket potatoes? Na jacket potato rĩ to nginya ũmĩruge ĩ wedge no ũruge ona kĩwaru kĩu gĩ kĩgima o ũguo kĩhana ũgĩthambie wega rĩngĩ ũgĩtherũkie ũcoke ũgĩikie maguta-inĩ. Koguo ndwahĩtĩtie. Koguo nĩkĩ ndahĩtũkire? Tikĩo kĩrĩ haha. Waru to waru? Waru to waru. Andũ a Nyandarua nĩ mabatiĩ metĩĩre mũno waru tondũ waru nĩ ũrĩ mĩrugĩre mĩingĩ na nĩ ũthondekaga irio nyingĩ ngũrani. Tondũ nĩwona wĩna waru no ũthondeke chips, nĩ ũgũthondeka wedges, nĩ ũgũthondeka jacket potatoes, ũthondeke kĩndũ gĩtagwo croquette potatoes icio ndakwĩra ũkima ũga deep fry. No ũthondeke mashed potatoes no ũgũkĩruga nacio irio iria rĩu tũkĩũĩ mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ciĩtagwo mũkimo tondũ mũkimo hatakĩrĩ waru no gokĩrĩ mũkimo. Hau wamba wĩkĩre ũkĩ? Tũkwamba twĩkĩre ũkĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũraruga na ũkĩ rĩ nĩ hendaga ũkarora mwaki nĩgetha mwaki ndũgakorwo wĩ mũingĩ tondũ ũkĩ nĩ cukari na cukari hĩndĩ ĩrĩa wahĩa rĩ nĩ ũcuraga na ihenya mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraruga na ũkĩ rĩ no nginya
uikare ukiroraga nigetha ndugacure na ihenya. Okay. Tondu wagicura toguo irio igugithuka. Irio ni ciathuka. Nayo ni ketchup wekera ugatukania. Ino ni ketchup. Utukanie. Riu wekera ketchup ri ni teithagia uki waku ndugucura na ihenya. Okay. Na ungikorwo nduri na uki ri no uhuthire ona cukari. Uigirire pani riko-ini ihiuhe wekere cukari. Cukari wa ikutio ni mwakire ni kuringuka uringukaga. Koguo waringuka nona riu ukuhana irio ciaku igwikorwo na cama uria wa uki. Riu tugucoka twikire ngurwe itu. Okay. Nigetha ingirie riu mucamo ucio wega. Iyo nyama to nginya turuge na pani ni nayo ni hihagio yo. Nyama ino ya ngurwe ri ungikorwo wi mucii na ndukiri na gapani ri no uruge na makara ucine kuhihia kana ukoti uguo no umiruge na oven ume grill. Riu yaingira oven ini kana na makara ri murugire ucio witagwo grilling. Okay. Niki korogwo ni muno o specialist na kio riko-ini. Riko-ini ni nyendete muno urugi wa nyama. Hindi ya nguruga nyama ndi riko either ni ya gucina either ni ya gukaranga tuge stew. Ni ngenaga muno na ninga kiruga murugire mwega nigetha kindu kiu gigagikenia uria ndirakirugira. Okay. Riu nyama itu ni ndona sawa. Sawa. Riu no twaru tukuriikiriria. Okay. Turikie urugi wa muthenya wa umuthi. Happy anniversary Inoro TV. Mwaka umwe iri itatu kenda nekauna miaka 10 ya umemerekia mwaki twagucokeria ngatho mwiroreri wa Inoro TV tondu niwe utuongithitie watuhegia kuria no gatuteithia kwihanda nginya haria tukinyite. Ni njitagwo Martin Munene na ngurehagira tafarira ya thande cia kiumia umuthenya wa gatano na kuria nenda-ini gakurehera tafarira ya Shira Mushire. Happy 10th anniversary Inoro TV na turakwirira rucio miaka yukite igakorwo ina mwaki ona makiria. Inoro TV itagoko kumago. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwikondo enewe mwiroreri ati guku muci uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igamaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadeka tubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Maria tukuhaririirie kiririmbi hwaini Gachagua kwambira President Ruto njata ithurano-ini nini cia mbere ya rugongo. Mbutu ya aini na atongoria gucakaya muini we Gatũ Betty Bayo. Those who are in government look at us very clearly, and I'm looking at you directly. We are not going to allow any leader to play around with free basic education in Kenya. Mũmbunge Ndindi Nyoro kwambururukira thirikari rĩendekithia-inĩ rĩa kũnyihio kwa mbeca cia arutwo. Makinyu matuko mũrata marĩa merirwo nĩ mũhonokia na no mũmerirwo nĩ Danieli ningĩ makĩgũrĩrio Johana. Mufia gucanjamũra ini na kinanda kia Mung'eto kanitha-inĩ wa St Mary Kiserian. Na tuli na riboti ya mwanya ĩgiĩ mwago na bata wa igongona rĩa mararanja ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ.
Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Ubataraga mũrĩmi maita matatu o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ngũrũwe-rĩ, no ũruge mbaru cia nyama ĩngĩ o ũguo ũraruga? Ta rĩu tuge nĩ mbũri-rĩ, mbũri ndĩũkaga wega na ũkĩ. You can dance, you can jive, having the time. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459*3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ndiye ndona ũgekĩra mbegũ ici hau. Mbegũ ici ndameka nĩ mbegũ cia nyeni kana nĩ cia nyeni etagwo sesame seeds. Sesame seeds. Harĩ tũindo tũkĩendio gũkũ bara-inĩ tũthondeketwo tarĩ kamũbira tũtwĩtaga simsim. Rĩu mbegũ nĩyo. Mbegũ ĩyo nĩyo ĩthondekaga kanyamũ kau getagwo simsim. No rĩu ũmũthĩ tũtigũgĩthondeka simsim. Mbegũ ĩyo itũ nĩ ya kũgemia nyama itũ harĩa tũgĩserve. Handekĩra tũmaguta tũnini twa kũrigariga gĩtũngũrũ kĩu gitũ. Gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩkĩo tũgũthondeka nakĩo waru. Tũcigũrire tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo tossing. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na gĩtũngũrũ kĩu kĩa redi-rĩ, no ũtũmĩre gĩtũngũrũ kĩngĩ o gĩothe. Nyonaga nĩ kũrĩ kĩa macaki, kũrĩ kĩa riki, gĩtũngũrũ kĩrĩa wĩnakĩo hau haku mũciĩ mwĩroreri, gũtirĩ gĩtũngũrũ ũtangĩtũmĩra. No ũtũmĩre gĩkĩ gĩtagwo spring onion, nĩkĩo gĩtagwo gĩtũngũrũ kĩa mahuti, onakĩo nĩ kĩega mũno hĩndĩ ĩrĩa kĩ waru-inĩ. Nĩgetha tũgerie gwethera rĩrĩ irio ici citũ karangi. Tũgwĩkĩra ĩno ngwĩrire nĩ hoho thĩe, tũcoke twĩkĩre ga turmeric o kanini. Hĩndĩ ĩrĩa watukania turmeric na ka paprika rĩ, nĩ irutaga karangi kega. No ũkũrũgia wega, ngwetereire citĩke? Ndingĩtĩkĩra. Ndĩcambithie. Ingĩnyita ũguo. Cingĩthiĩ thĩ, nĩ ũkũgeria. Ngĩambia kũrĩa ĩmwe ciĩ thĩ. Nĩ ũkũgeria. Ndikwenda kũrĩa magerio gĩthĩ. Nĩ ũngĩageria. Na rĩu waru itũ nĩ njega. Rĩu twatige o kũihũra. Ĩni tũkĩmenye kana irio ciĩ sawa.
Toita ucio nie ndona irio ni thaka urugi tutiakirikia wa muthenya wa umuthi na weka waruta wira mutheru ndagwire uguo tegio ndego taige sinira karo bre sinira karo ibo sigothitheria kamwe irio ta ici mwacio nireko irio ta ici no kwa irio to githeri ngai ni mwega na tuma tucione igu na irio cidiko ya devika ndokoria we wiki ndi arata na ni arata ingĩ muno niguo atarudio ta kumeta othe hari ndimetaga umwe kwa umwe na niguo te kumweta ri ndimea manyandikire message hari ya Facebook page ito etago irio to githeri niguo kana mwana wa TikTok etago irio to githeri wanyandikira ukandigira kinya namba yaku hau ya thimu gakorwo ngigwita niguo tuko tukiriania nawe niguo na no thome message ya mundu atwa tukiria nake umuthi niguo andu makimenya atiri nima wandika message ntumetaga niguo tamithome andu matigeciria ni minyonyo tukoragwo nayo guku heno andikire kitu ira atiriri my name is Carol Wamboi interested to join you in the kitchen currently pursuing diploma in catering and accommodation na getwira contact me via akitwarika namba yake ya thimu koguo mwiroreria menyo na akiandika haria rurenda-ini rwitu na muthenya umwe wa mithenya no agakinya riko riri ritu ria irio to githeri no tukamwita ikito kio to ikaribisha mugeni witu ni agikinya guku kwa mucio o tugino tano Carol. Yes, me. How are you? I'm good. Karibu. Asante sana. Tego ni Carol Wambui. Carol Wambui. Wambui ni maito. Okay. Eni. No tabe tukumenya yani tutana bakoria. Okay. Ugitwire maritwa maku na kuria umite. Okay. Maritwa makwa njitagwo Carol Wambui. Nyumite mwena wa Nyahururu. Ngahika mwena wa Thaya. Kuria kwa former president Mwai Kibaki. Kuu nikuo njikaraga. Yes, na nikuo nyumire muthenya wa umuthi. Okay. Uta yoroka niki wika kugothaya. Kejuge the business woman no specialized na urugi muno ningoragwo ndi private chef mundu angijitari na ka occasion ni diana ngamurugira ni tweka maundu ma outside catering yeah ruga hari hene gyo to haririo ni chef wito okay ato hariria nguruwe na nguruwe tujigire amita honey glazed pork ribs na asoka thondekera salad okay na thondekera potato wedges akajuza utugurire nduka tutigagitwo ndenda usame atugusama nawe haria horu urute maxi na haria hega ongerere maxi hitiguo twetokie karibu thank you irio cio wacigwate irio icio ni thaka muno ngwĩcia ndirĩ ndacemania na pork ĩrugĩtwo ũguo ndaigua ci thaka muno potato wedges ici nacio she very sweet nginya ni attractive nginya kurora ũguo iratũma nginya mũndũ itema haya so ndikwenda toko ũkĩarĩria mũndũ ũmwe harĩa mũciĩ ũkĩmũgeithie ũkĩmere uria wakigo irio ciaku okay ndenda kugeithia my husband na twana twakwa mari hari Othaya ngeithie aciari akwa mari Nyahururu mother in law na all my friends jokerie ngatho nginya Inoro FM yudwa na Inoro TV yudwa kanya gaka okay wita asante sana na no akirona mugeni wako mwa wanyire ni ayokaga hari uri igwari na wedo kigethie andu eri kana atatu mwiroreri ni ngatho ni undu wa gutwarana na ithui nginya haha twagikinya na turakwihoya uthio na mbere na gutwirorera guku mitambo-ini ya Inoro TV muciĩ wa tugino tana guku nikuo tukurehagira urugi mukaru ungithie nenda-inĩ cia Facebook ni ukungora hau Kevin Ndoita Waweru kana TikTok Kevin Ndoita Waweru Chef Wesh
nĩ ngatho mwirori ntokoro twikinya muthia wa tafaire ito yo muthi gagucokeria ngatho na ngwiraga wakorwo ukinyandikira haria mwena wa Facebook na wa TikTok twitaga irio to githeri na ungenda kwaraniria nanie nie no kunyona haria mwena wa TikTok twitaga Chef Njogu Brian kana haria mwena wa Facebook twitaga Wambui Brayo na ngukorwo ngigucokeria icio iria ciothe wina cio kana wakorwo ukijitira nawe wira hari uri twakorwo tukiruganira nawe hatwa gucokeria ngatho ni undu waikara hawa ndona cenjia mitambo asante